Tareki mirongo iri na kenda mweri-inĩ wa ikumi o mwaka, thĩ yothe nĩ ĩririkanaga mũthenya wa arĩa makoragwo na mũrimũ wa stroke. Mũrimũ ũyũ wa stroke ũkaga rĩrĩa thakame yakorwo ĩtegũkinyĩra hakiri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũcũngĩrĩra mathĩna matigaine mwĩrĩ-inĩ. Moneka ndua nĩ kahũgũka na rĩngĩ nĩ ũraturwo nĩ mũtwe mũno, magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ immediately thibitarĩ. Singeweza kuongea. Singeweza kufanya anything. Andũ arĩa makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa stroke nĩ arĩa makoragwo na mũrimũ wa gũteng'era thakame, mũrimũ wa cukari, mũndũ wanagĩa na stroke kana mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Hĩndĩ ya mambũra maya, bata wa ũthaitĩri wa naihenya rĩrĩa mũndũ akorwo na stroke nĩ warĩrĩirio, o hamwe na kũnyitĩrĩra arwaru rĩrĩa marĩ mũciĩ. Tell them that stroke hitting you does not mean that's the end of you. So to bring rehabilitation in a comprehensive way, we look about how do we do our speech facilitations, how do we do about how do we train it to function again, how do we help in independence so that you move on with your life again. You know, the villagers and the easy graduates, you know, so that they are able to continuously come for rehabilitation. Mabura maya nĩmo mambere bũrũri-inĩ na matabanirio mũciĩ-inĩ wa Nairobi rungu rwa ũnyitanĩri wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wamũyũ wa Wanjiku.